Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩrahĩra ũhotani gwakinya nĩ mathako ma mahenya na kũrĩa ateng'eri kuma bũrũri-inĩ manegwatĩra ngoga ngũrani macindano-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Na harĩ kũgacĩrithia na gũkũria iheo ici, thirikari ya Nakuru nĩ yambĩkĩte waki wa kiharo kĩa meharĩria ma mahenya mwena wa Kuresoi ya muhoro, gũkũ arĩ kũmwe kwa matũra marĩa marĩ wagĩrĩru wa rĩera rĩa ateng'eri harĩ kũnora iheo ciao. We have 30 million and we have also set a further 120 million shillings for athletics training in Keringet. Itĩna rĩa mbere ritanyitwo gũkuruhania waki wa raini cia gũteng'erera kiharo gĩa kũnogora icoka igũrũ rĩa motungata mangĩ ma bata, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ ateng'eri kuma itũra rĩrĩ na arĩa macakaĩte thabarĩ iria makoretwo magĩthiĩ gwetha kiharo gĩa gũtabanĩria meharĩrĩria. Na ilikuwa ni maombi yetu kama wazazi tupate kiwanja kama hii ili iweze isaidie vijana ambao wanaendelea na hii mbio, wengine ni watoto wachanga ambao wanafurahia kukimbia. Igũrũ rĩa gũkũria taranda na kũgacĩrithia mathako nĩ kiharo gĩtanyitwo kwarahũra wonjoria na riri wa Kuresoi. Kutoka Iten, kutoka Uarabuni watajua Keringet iko sehemu gani. Sisi kama wafanyabiashara, mahoteli zitachengwa, zitakuwa mahoteli ya kifahari yani, ambao itainua uchumi. Masiwa yetu itakuwa inatumika kwa hizo mahoteli. When you don't invest in sports, then what it means over time, people have nowhere to go and play. There are no infrastructure, and therefore they engage in all these manner of activities that later become a problem. Kuresoi nĩ mũciĩ kwa ateng'eri njorua bũrũri-inĩ ta Thirikari, Faith Kipyego na Ferguson Rotich igũrũ rĩa angĩ aingĩ. Kameme TV haro-inĩ kuma Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.